Wega reke tuterete ndeto cia Uteti no tongoria guko Kirima-ini twina ndagitari Thuo wa Mathenge kuma kura kaunti ya Nyeri no Wanguku niwe chairman wa kiama gia TND muthuri we mwega hwaine ni kwega muno kama wakang'ethe na gwitu Nyeri no kwega na andu othe manjirire ngugeithie ndageithika na kuu muigaga no Wanguku amen karibu sana yes. Tareke twanjie na maisha ikuhi ni uronire kara uria kurathire na ugiuga atia Kamau reke ngwire nikiha kinene muno na nitukuniri twicirie muno gikuyu na twanjie kurora hindi ciothe tukaroraga uyu ni muru wa maitu uyu ni mwari wa maitu uyu ni mwana witu mugikuyu ecirie muno no nyambe njokerie ngatho muno andu a Karao ni gutuhe gitio kinene muno thiini wa bururi wa Kenya ni kwa twambararia bari uitu thiini wa bururi wa Kenya ni gututua tuonekane ni andu ati ni turi musimamo kama wogirora maundu maria marekirwo ri ona no urore wone tata ri andu no mo mareka maundu macio ukona matrisi ekuitwo yandikitwo GOK matrisi irutitwo store ya thibitari igathie kaheo mundu agakomere riria murwaru atari na matrisi ya gukomera andu acio macindano maria marari kuo ri ti andu mamenete mwanake ucio raro wetagwo mucina no andu ne marenda go send a message that thirikari ndiratwara gikuyu na njira iria yagirire no ngirora maundu maria marekirwo kuu nikio ndiroiga wambe orore kama uronire anake moimirite marangire kura makoimira makanyitirira ngari ya borithi uguo ire kinya na GSU na makarugamia horo gutire higare maikirie na kiria kingi turore maundu maria macokire makihanika kuu na maria makoretwo makihanika kuu ukona muthuri wetagwo mweshimiwa kanini kega ukona ngari yake huritwo na mahiga makahurwo haro ya moko na andu aria maramahura kama wakang'etheri ni gikuyu gitu gigitagwo goons na goons icio ri gutire mundu ta cioi wana tumakaniti amwe kuma shaka riu president auga moerwo ikinya riria riagirire tondu riu kwina wiguano wa miahu yothe ya kiuteti nie ngwihoka atiriri uguo kwerwo ri niguo gukuhanika tondu kwiragwo kuria kungi gukerwo atiriri ni kuoyo makinya na gutire makinya moyagwo tondu rigathe wa Gachagua ri anahurwo kinya kuri Othaya anahurwo kuria kungi athiete na tutire twaigwa mundu anyititwo ni undu wa maundu macio no ni kwaragio murukomeni akaria githungu kiingi muno akianaga ngano cia marimu no tutire twaigwa andu acio manyititwo riu reke twoka ati ni gukio ikinya tondu president ni anirira umuthi andu acio makoro makitacukirio makinya no atiriri Wanguku haha andu marathi kugitira kura ciao ri na ucio ni wira wa IBC gukorwo ikiheana ugitiri muthenya wa githurano ri hau haratuonia biche hanatia turorete githurano gia 2027 kama wakang'ethetwo na thithurano nyingi muno ona nie ndana thithurano nyingi muno no ithurano kahinda gaka uria kuhana ri andu ni magite confidence mbere na borithi aria maragitira makaga confidence makona ta IBC itari transparent nikio ronire andu makiumira tondu kuri andu ange mari ku ground na moiga no mwaka makaiya kura riu riria wera andu ni mukaiya kura ri no mwaka andu moimire nigetha makagitira kura ciao ningi kama wakang'ethe twambe tucokerie his excellency rigathe wa Gachagua ngatho muno tondu arugamiria akiona maundu maria makahanika ngero ri kakorwo kihanika ku akigona ndangirutira press ku agicoka kinya wa Munyoro akarutire press ku no ndu wa maundu maria mabangitwo na akira andu aitu umirai rucio muikie kura tene mucoke murugamirire kura icio kama wakang'ethio no ngero TV ni uria wonaga andu moimirite kinya mena huiro cia amwe moimite thibitari atumia aria kuruta mutumia wa hoja gwa umite nigetha aonania right yake
na andu a Orokarau ri ni monanirie uge makiuga they don't have confidence with the government. Uge ucio ri hihi ni utambite Kirima guothe na bururi mugima ukirora Wanguku wita mutongoria wa TND kuria kungi Kenya no meke gikarau. Kamau wa Kang'ethe gwenda gukwira undu umwe. Kenya na Kenyans ni moyo mundu witagwo Rigathi wa Gachagua umuthi ati Rigathi wa Gachagua is a movement. Na movement ni kindu kiria githia gikuite indo ciothe cia mithemba yothe na kuria kungi. Urona andu moimite Mombatha makoima kuria kungi magoka gwitu Nyeri gacagi kanini getagwo wa Munyoro gatoikaine na riu koikaine ki Kenya ngima. Koguo ni ndiroiga atiriri maundu maya maroneka unless gwikwo kiundu kingi gicenjie maundu maya mahota gugathikia 2027. Mururumo no igwekete bururi mugima. Mururumo no igwete bururi mugima na andu othe thiini wa Gikuyu andu othe thiini wa Kenya ni moyo muthamaki wa Gikuyu riu na mbenjuga muthamaki wa Gikuyu ni Rigathi wa Gachagua. Wanguku ni value ri kweno woiga andu a Orokarau marahaire ruriri rwa Gikuyu nundu ogwo maraumerire ni value riko ni no jigue kurira ni gikeno rimwe jiguaga uguo reke ngwire wira ona ni ndiraga rimwe ndona maundu ria mathukire muthuriro kagirike Gikuyu ni kirakenire muno ni kuona andu a Orokarau maiteirwo mbeca magareherwo matri cia thibitari makareherwo meko no makoiga atiriri ici ciothe ri ciumite igoti-ini riria turutaga mararega ihaki maroiga magwika raiti yao meka raiti yao ri nduriri ciothe cironire atiriri Mugikuyu ti wa kuhakwo Mugikuyu ari musimamo wa kurugama na neguo haya riu thutha wa Orokarau ri ungiendekithia atia kana urona maundu ta meguthia atia na muno mwena wa mung'ethaniro tona tukiaria uhoro wa mari ni gwenda kuga undu umwe njiguire Kamau wa Kang'ethe thiini wa United Opposition kuri na candidate aria marauga ni makwenda giti gia president kuri Kalonzo kuri Matiang'i kuri Asifuna kuri ari angi no ndirakwira atiriri Kamau wa Kang'ethe karuwi karia kanini niko keitagirira kiruwi kiria kinene. Rigathi wa Gachagua ni kiruwi kiria kinene kiagirio gwitirwo ni turuwi tu tungi tuothe kinya Kalonzo kinya Matiang'i na nikio turoigana nikio njukirio muthi ni ndi patron wa Gikuyu giothe kuga atiriri ithuĩ Gikuyu ni tunyitite na tukoiga and I propose today that ni da propose na ithuĩ ni ndi patron wa Gikuyu Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa His Excellency akorwo ni we flag bearer wa presidential seat thiini wa United Opposition na gutire mundu ungi ungihota thiini wa Kenya maundu maria marekwo ni Rigathi no Rigathi ungihota gutuika president. Ha ciro uyu wa kuhagurwo gwake cira wa kuhagurwo ni utige kumakagia mundu tondu cira ri uciragwo ni andu na cira ni ugatuo na gutire handu haugite thiini wa constitution ati tondu andu ni moigire uhoro wa impeachment riri andu agima andu amwe Gikuyu manathire murwa nyina na kahiu na thutha makimu impeach gutire handu hoigite Rigathi ndakanarugame kana impeach person ndakanarugame gite thiini wa ona gutuika ni tugwetera kuigua woni kuma kuri munene wa watho to ni uritio ni igoti hene woni wake wa kana mundu no arugame cira wa kuhagurwo ugithiaga na mbere no atiriri Wanguku wita patron turari na Uhuru wa Kenyatta president mbere yake twari na Moi wa Kibaki president riu tha citu na William Ruto president tungicoka Gikuyu gituike ni gekurugamia mundu ri nduriri cinge ikumukuwa atia kabara njiguaga ngaga foto wanu against ri tiende gekwakiririo makiria. Kamau wa Kang'ethe gwenda ngwire atiriri muthenya wa umuthi ithuĩ Gikuyu twicirie muno tondu ngitara mathabu maria marekwo ni opposition umuthi uria tu opposition kurerwo Kalonzo Sifuna Matiang'i na Tembea Sifuna sijui wa Marwa no gutire handu Mugikuyu aragwetwo either ari president kana ari running mate gutire handu Mugikuyu areka atia aragwetwo na nikio ithuĩ tuiga turi Gikuyu ithuĩ twaruta Rigathi wa Gachagua arugame giti gia president ni ugakorwo ari flag bearer thiini wa opposition niki Kamau
itanaguota hau aria uma tungithie kundu gwetagwo Nigeria, the impulse of Nigeria, riria manyitire makiaga guthura mundu ona omwe wao ari deputy president, magethura president wa kundu kungi, magethura deputy president wa kundu kungi, andu acio macokire makenyarirwo umuthe andu aria matongoragia bururi wa Nigeria, aria marugamirire economy ya Nigeria maikaraga irima-ini tone maigatirwo magethie. Ungirora bururi uyu witu wa Kenya riria Rigathi arari hori, Rigathi Gikuyu kiarumireire Ruto ni undu wa Rigathi eku eho makiona Mugikuyu wao eki eho riria Rigathi arari hori arakiraga kanirira nanirira ri maundu maria marekagwo ri makaga gwikwo umuthi gutire mundu ranirira guo yake example njega thie Kiganjo Police College andu aria meku 80% ai andu aria mokete recruit meku na ni recruit 10,000 Tigikuyu ni kabira ingi cia kuma na guku na kuma Western na Rift Valley nio mekuo katire Mugikuyu no korwo Rigathi arari Gikuyu kihonotie ingi Gikuyu gikuo not nani muno tene reke ngwiro na gicagi kiu gitu tondu kiri hamwe na Kiganjo College tuharora guku aroragwo nake makarogwo tuo makamba makandikwo to ni wene makuiririe ki college umuthiri gutire warora kinya ku Kiganjo Police College ri andu aria maheagwo tenda ri maheagwo tenda andu aku riu umuthi tenda ri ciheagwo andu a Nairobi koguo kurutu icio ciraikara ku na andu aku ara surrounding gutire kindu marona andu anyeri gutire kindu maragunika tondu andu maheirwo tenda kundu kungi riu ngucokie ngwire atiriri kama uaka ngethe ndaugo horo wa opposition ona tungirora mwena wa Ruto atire Gikuyu tondu atire deputy president ki Mugikuyu ithu ni ithu ingi reke tuge horo wa Mount Kenya Professor Kindiki akiri hau na akimeta Mount Kenya reke ngure kindu kimwe tukunyita tutuike kindu kimwe Mount Kenya no ni de patron wake wa Gikuyu koguo njaragio horo wa Gikuyu tungirora ona mwena ucio ri atire Mugikuyu warora mwena ugo wa opposition ri atire Mugikuyu urenda kunja thirikari ino Wanguku ndiri na Gikuyu Gikuyu atia no ko kuyire Gikuyu na kiageci riria tuonaga mundu uria waragia ri etagwo Rigathi Gachagua aya ge matiaragia urenda kuga matiaragia matirutaga mahitia matiugaga undu ringi ndirona matire ni haria tutakoragwo capacity matikinyete capacity riu ri ndurona ndeto cia Gikuyu kwiyenda ta ciguka hihi gukagarura maundu itiguka 2027 itiguka tondu riri 2022 niye ndiabutire Ruto na ndiabutire Raila tondu ndagire candidate ura ngubutira hau no hindi yo 2022 ri Gikuyu giothe ri kirutire gikibutira William Ruto ari mundu wa kabira ingi koguo na riu mangibutira mundu wao witagwo Rigathi wa Gachagua giti gia president ri gutire mundu kabira ungi ugua ntona ni example warora Wanguku tukirikia ri thina wa bururi uyu niki thina wa bururi uyu ni uriku we ni wikarangite bururi ukungira bururi uyu ni ndi wikarite kama uaka ngethe kumuri akinya ndaguthondekaga wi banana wi kamwana kanini thina wa bururi uyu ri ni kwaga kindu gitagwo good leadership na ngure kama uaka ngethe ungirora hindi ya Mwai wa Kibaki bururi urathire na njira njega andu marajia kuruta biashara andu marajia kugia na mbeca tondu muthuri ucio ri ndokite gucaria mbeca ciake endaga gutiga legacy na athondekete bururi wake wa Kenya korwo bururi uyu gwathurirwo muthuri to ucio wari kuo Mwai wa Kibaki arumirire hindi ya uhuru ri bururi ungiri haraihu muno tondu thina na ni tukwenda turie kuroragwo muno nu wathurwo giti gia president tondu korwo uhuru ekire uria Mwai wa Kibaki ekite bururi ungiri haraihu muno nake korwo kurathurwo nake mundu wina rika ria muthuri ucio ta Mwai wa Kibaki bururi ungiri na thayo ni tutige tukaroraga atiriri andu aya marathurwo ri ni agwicariria kana ni akuruta wira koguo ni kiria kirenda gukwira kama uaka ngethe nie ne nduite itua utuite atia Wanguku na nie nduite itua atiriri no mwaka tugitire nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi na ni ndiroria Rigathi wa Gachagua tondu niwe muthamaki witu riu acokaniririe Gikuyu giothe oturenda amuririe kuma tene mena uhuru
riu ndamutiga riu wiki acokaniririe Gikuyu ete Gikuyu giothe na kana ne muru kana ne mundu mwega kana ne muru amete othe ni yake tuikare thi twambe twarie na mugambo muithuothe neguo Wanguku ni kuma turoima nduretigirana ni uri wira uhetwo ni thirikari atiriri kama gwa kangethe nie kiama giakwa gitagwo TND the New Democrats na nie ri nie am not a civil servant nie tiga kunjira horo wa gwitie nie ndi ndako ndi civil servant ndako ndi civil servant kiruta wira thibitari Kenyatta for 7 years na ngitiga ngithie private na tikindu nyigoragwo ndinakio kama ndirenda gukwira atiriri kiama giakwa gia TND ni kiratuire itua ati ithuothe ni twaingira kundu gwitagwo DCP na toiga one term kogo no wafuja kiama giakwa ndaiga kira support kindu gitagwo ki DCP Rigathi wa Gachagua as the presidential candidate ni uguo Wanguku thengio wacoka Nyeri ugie na thabari njega no ndigwita mathaa mangitwaragia makiria etagwo ndagitari Thuo wa Mathenge ni Wanguku kuma kuria Nyeri kiama no Wanguku kama no Wanguku amen atongoragia kiama gia TND reke tume ucio rona kiaria na cieko etagwo Liz Wangari rucio rucine tugakorwo na mheshimiwa Betty Maina mubunge wa county ya Murang'a ona akendimurie kana turania atiriri olkarau kurathire atia jetagwo kama uga kangethe Sam Jogonoka ni tondu wa wathire ko na Wanguku njugaga tita guku kuma guo thank you no Wanguku na kwa Wanguku gutiuma guo